Good. Thank you muno DJ Smiles. Na dathiete ne gucoka turingithirie nyinga icio cia muthungutho DJ Smiles ni wa guku gwitu Inoro TV. Niria kinya ithaa ria ndereti na turaririria uhoro wa arutani na urutani. Macio ni maundu meri ngurani. Arutani na urutani. Arutani ni mundu. Urutani ni kothi yao. Cia arutani kama gwaka ngethera ngeithiria eika aca. No nginya ngecaria mundu ina ngoro ya urutani na mundu utatagira arutani. Na we mwiroreri undeithiriria na njira ya ciuria kana mawoni kwetukira SMS itu goko studio area ni 22488. Twina muthuri ugwitwo Ndungu wa Wangenye. Ndungu wa Wangenye atongoragia kiama gitagwo KUPPET na ni wakuma kuria mwena wa Laikipia. Ti mugeni muno muci uyu riria nguona ni ngubatara kwaria ndeto cia arutani ni ndimwitaga kaingi undu mwe na muthuri ungi ugwitwo George Mugai wa kiama kia NAT kuma kuria Thika. Brother, kama ni kwa muno. Karibu sana. Asante sana. Laikipia wamitiga atia? Ko no thayo muingi muno na mbura nene. Neguo. Tugacokeria Ngai ngatho ni gutuhe mbura. Yes. Tondu kwina mbura kwina kimera na kwina kimera andu ni ahuni. Neguo. Na tugakira Ngai ni thengiu ni undu wa gutuhe mbura. Nema. Karibu sana. Asante. Riu gavana wako anyure Nderito wa Murithi Mwashimi wari. Neguo. Ari kuga arutani murathomithia ciana koina thina. Maundu mawoni make hihi no ngione. Abo gukiragwo thina nduri miri. Thina nduri miri na ngakiuga hihi maundu mawoni make. Tutingionia na tutingithomithia ciana koina thina. Tondu ona hindi ciothe mwarimu agithomithia mwana amuthomithagia nigetha mwana ucio agatuika wa gwiteithia na ateithie nyumba yake na ateithie kinya ruriri na ateithie kinya bururi. Uguo gwiciana no mawoni make na no wega ni title dina mawoni make no ucio ti uhoro mwana abatie guthomithio thina kwa mawoni makuri wa Ngenye thina kana kihonia kia mathina agiu ni guthomithio kihonia kia mathina na no guona kama wona riria nayo wathomaga twiragwo bro inagwo tena weragwo someni vijana muongeze pia bidii mwisho wa kusoma mambo ni mazuri hindi ciothe tugithomithia mwana tuthomithagia mwana nigetha turute mundu wholesome mundu ungitegemerwo ni society na angikorwo githomo Nelson Mandela augire ango he weapon kana he matharaita ma hinya muno ma kweheria thina kinya mucii kinya thiini wa bururi gutire kindu kingi ni githomo ugutire hindi mwarimu agithomithia mwana thina no amuthomithirie kunina thina uguo hihi governor uria mwirite na hihi ni turi kimenya tondu tugikoragwo na micemania ya county education board na minister wake wa githomo ukaga micemania iyo hihi ni aritwira niki gituma governor akirwo kiugo uguo tondu wagio ni gukorwo akimutara na akimunia thegio tondu githomo gikagatia gwi thina nigetha gutuike ati matharaita maria mega ma kunina thina ni githomo mathina maria meheragio ni githomo kama uri he thina ona tiga thina wa mbia ni kuri kinya thina wa meciria Mugathe Mwai wa Kibaki retired president ria arehire free primary education augire arehe weapon iyo nigetha andu matige guthina kinya meciria tondu wona thina kama u ona kabothene ni mbeca no ndugathine meciria kwiragwo mundu muthomu hatiri handu atangitonya gutiri undu atangika na innovation iria nene ciikagwo ni undu wa gukorwo wina ugi na tugaga ndurathoma na nenda na uga maingi ha kama u mundu ndathomaga nigetha utonge tondu gutonga na guthoma ni maundu meri tofauti no wina githomo no utonge no utari na githomo ona watonga uri ona thina winaguo na ni thina wake wa ugi na ugi ucio thengio muno waikia maitho Ndungu wa Wangenye guku gikuyu-ini ni urona ruriri ta ruhimbeirie githomo na njira njega hena thina na hau kama ni ngwenda ngwete gweta na ni wega twaragie ma tondu thina ukagira tondu maundu ni kuhumbirwo mahumbagirwo kwiragwo urathika mutwe waku tiri-ini iyo kigeria kwirigithia na mwiri uyu ngewenja ikuya cirigithagia turi ikimenyaga no ireka atia no ireturwo kama ureke ngwire muthenya ungi Teacher Service Commission committee no ya wandiki ya ruta niratangathire mawira makiria 8,000 thiini wa bururi wa Kenya hari mawira 8,000 ri ona taru ungithio na county itu tu pekee ya Laikipia ni kurai na mawira 80 na meri maria maragairwo muno ari hari arutani ya secondary na ndakwira Kamau na ningwenda njire rurire rwitu nigetha marorende tweno na kinyi hari ciana cia rurire rwitu ru ndiraria ruthiomi ru njaragia aria maroywo hari ciana 80 no ciana 3 tu cia rurire rwitu ironire mawira tondu matire na maratathi
moka gucindana na yangi matuqualifiete ugagikora atiriri mundu wauma na guku ruguru oka oya wira wanyu na no marauga gutire mawira hindi iyo no maratathi maigirirwo metha-ini andu aitu matire na maratathi na timu thutokani urari ho neke ngwire kama niĩ mwene ndari hau ti kwirwo ndirerwo na ngoya maratathi mau ngarora ngona o witu ni mucindani uyu wakinya na ithomo riri o witu ni mucindani ona station imwe hari andu aria maikitie marua ma kuhoya wira station imwe waikitio marua 76 gutire mundu wa ruthiomi rwitu ona rumwe waikitie ihoya na araga guikia ihoya niki tondu na maratathi ndari tondu andu aitu tuturatumeraga ni tucokei tukongerere githomo well no wega ni twagithire biashara-ini no tukariganirwo ati ona taru ndirarorire kinya cira urari haha igoti-ini yes andu aria maracirirwo muno ni arurire rwitu no mawakiri marathi gwetha andu akuma ruguru tondu gutire na mawakiri maitu aria mekuo ri ni anini oguo ndia twatha kuongerera ri tutire na andu kinya gwika research akuboost oguo wangenya githomo ni twaregire rurire ni rwaregire ma he handu twabacirie na twaga kwirora he ndu tukaugaga twari aingi tukakoragwo tukaganagwo tangano iria ciari cia marimu andu aitu ni maregete guthi guthoma na ma guthi guthoma nikio mawira marathie uguo no kahinda twinako na ndagika ino kama ureke ngwire twaga kwimenyerera kahinda turoka urikora mawira maya mothe kinyona maya turauga twinamo ni moirwo megwikwa atia magathome megwikwa atia mone bata wa githomo ni tondu wa mawira ta maya maroka ati mawira ngiri inyanya ni megũka na andu a ruthiomi ruru ni anini muno mekũmona ona ndika ni megukinya na tiguthutukanio ni maratathi maraga ndinauga ni muthutukani hatire muthutukanio wiho ni maratathi mararia maratathi ma kuigirira haha na ni reke njigirire makwa ungiona ndari na ni okire kuhoya wira no ndari na maratathi no nagakirigwe gukiandikwo atia mundu ucio kama kwina thina rurire rwitu tondu ariri reke tutikunoga gutikunoga tondu tamerithitie nderagwo ndagitigaga kuhanda tutikunoga no tuguthie na mbere kumera no mumenye tutigutura tumwiraga to mahinda no magoka ria tukahana Johana uria wahunjagiria weru-ini akiraga andu mwirirei uthamaki wa iguru ni uroka no matiaiguire niguo tuiria meraga ni kuraura kai twaketha bina tuingire andu makimwita kirimu makimwita muguruki no riria mbura yaurire mokire othe makihumbanĩrio riu naguo mundu wa ngenya nake arauga ati no ngumuhunjiria ta Johana weru-ini ngiriaga ngige na uki wa hako no mumenye muthenya umwe ndikarugama haha ndimwire no mukauga he mundu watwiraga ma no tutiaigui ndikanirika kanirika kama uruerirwo ni magakoragwo na matu no matikaiguaga magakoragwo na maitho no matikonaga rekei tuhunjirie ciana citu na tucoke twike undu ungi Kamau hena gathina keho na ni nyonete to ni ngithiururukite rurire-ini ruru rwitu urakora mwana akirikia kirathi gia kanana kana arikia kirathi gia form 4 mwana ucio ni arahota kwira muciari ru ndiguthie na mbere akambia tu biashara taru ndathire na guku mwe ugakoraga na keru nio marendia mucere wathi na guku Nyandarua ugakora nio mararima waru makiendagia wathi na kuria kungi ugakora he kaundu ambiriria mwana ucio riria ambia kuona tuthendi tuiganona twake twa muhuko gutire hindi akona bata wa gwiciria ngicoka mwena wa hanini ngicoka mwena wa hanini bona ndunguri gwiciria ni mathabu mundu ekaga ukona mwarimu arihagwo kitariu uri mbeca nini ngiri cigana ni tukiuge P1 hihi ni egukiambia na ciringi ngiri 21 ngiri 21 hau uguo reke tuge ndakiririo ngiri 25 ona muhe na no kuhinyiririo tondu tugitetaga mongererwo kanyamu twikirite maundu mothe ri mwarimu tumuhe ngiri 25 rika ni mundu wa guthambia ngari ici ni athukumaga niguo ni ona ni guthukuma zaidi ya icio no reke ngwire kama undu ungi uyu mwarimu uri ona angitiga kuruta wira arimu ti ati ndangihota guthambia ngari no uri angitiga guthambia ngari ndangihota guthomithia uguo uyu ena macembe meri kana ena ndefe igiri ena ndefe ya ugi na ena ndefe ya moko uyu ena ndefe imwe ya moko na to muhaka urute wira kana uthome utuike mwarimu ona ungithoma ona ugiena kama wona guku kwanyu studio ni njui mwina andu aingi mathomeire mawira ma wakiri ungiona agathomera engineer ona mathomeire warimu na ni atangathi uguo to muhaka ati wiro to ndathomera wiro uyu ri ungithoma urikie guthoma ucoke uthiige biashara ri wi mwega gukira uri utathomire no ni agithiria kiga uguo tigute hindira wathoma kindu no tikio karira ona ti andu ingi mariagira githomo kiria mathoma tenge tucoke mawira ngiri nyanya ndungu wa Ngenya ni ngwendete muno nundu wa uri ucokagia ciuria ciakwa mawira maya ngiri nyanya tie cianirira ri Laikipia heo itetu ri ti kuhinyiririo
Laikipia hetũ mawĩra maya magayagwo atĩa ndihinyĩrĩirio no ngwende guthereria hau kamau tondu mawĩra magayagwo na kindu gitagwo need basis kana distribution tondu ma secondary magayagwo na nyamu itagwo curriculum based establishment ukarorwo ango ni cukuru ino ina ciana cigana ona ina arimũ igana ona a mathabu ina arimũ igana ona physics ina arimũ igana ona biology riu makagaywo kuringana uguo tondu no ukorera Laikipia yaheo itetu wathi ta county ya Naikuru taru iraheirwo makiria ma arimũ 300 to nayo ciana nĩ nyingĩ na macukuru no maingĩ wathi ta Kiambu nĩ ukorwo nayo hetwo 300 me kindu uguo cithia ona nĩ uguthii ukore ningĩ ngi nawe hetwo nini gukira Laikipia nĩ uguthii ukore ringi ta ya North Eastern kana ona Isiolo ukore ona yaheo fathi ringi ona fathi ringi 10 na kindu tondu nĩ kuringana need basis ona gutuika ucio tiguo tio need iria iho ya arimũ throughout thiini wa bururi tondu ngirora thiini wa bururi marwara maragairwo marwara 8,000 ngirora thiini wa bururi wa Kenya ri twina shortage ya makiria ma arimũ 80,000 uguo kiria turaheirwo ni 10% ya mawira maria mangikorwo makende na ciana no turongerera na ciana no turagiciara na no turongerera uguo tugiuka next year ona kiria na jokerie ningi thirikari ngatho muno na kamiti ya wandikani ya TSC tondu twina mwihoko tondu acio na marandikirwo turehoka acio marandikirwo na supplementary budget turehoka budget githomo ino irathomwo kiumia giki turoka tugikinya mweri wa mugwanja ninje kwandikwo arimũ angi o ta githa gicunguru matakiu kana ona makiria yoguo uguo no turageria kuongerera transition level nigetha ciana igithi secondary ri igakora kuri arimũ akuiga na ithu aciari no turaciara aciari no riu ri noguo toguo na ithu turuta igoti rinene tukiandikira arimũ uri kugweta andu eri haha ndaigua gweta North Eastern na ndaigua gweta TSC North Eastern ni mukwa wa tene wa Kenya umuthu kwina county ta Wajir Mandera na Garissa TSC na akagithitio kiandikaga arutani ni akoretwo agituika tarahinyiriria arutani ajuire no yakwa aria metagwo atenyore ngumu kabiri riria mekurono mathie kia hinya guthomithia county icio ndagweta na matirenda tondu uria marahinyiririo ni tondu wa witikio wao unduire wao na kuria mundu imete ugiuga atia hau reke ngwire kama wa mbere nyambe njugi atiriri otoguo ndauga ruriri rwito kurauma andu magoka kuoya mawira manyu marimũ tondu rutikiri na andu anyu marathi ku apply mawira mau ona North Eastern tukiambiriria ria mbere andu a North Eastern gutire ni andu anini muno akumana ku marandikagwo mawira ma warimu to nao matire na maratathi uguo andu maraumaga na guku ukauma mugikuyu na igwa gikuyu ingi muno mukinya maumite Rware na guku Nyeri magathie kwandikwo mawira na kuona matuiria amwe moragagwo na ku ukaigwa andu ni mauma na guku Western ni mauma Luo Nyanza ni mauma Githii mathi kwandikwo wira na ku na niki andu acio meka mathi gutwarira andu aria ugi tondu aria matire na arimu ao mangi mathomithia na kamiti ya arutani igagika wega muno tondu ariri korwo ni muthutukanio ri ingiuga na tutigutuma arimu aitu mataumite na guku kuma na guku moke mamuthomithirie no ri arimu aya mathi na kuria kiria mekagwo aria handu ha kumayukia tona ithu taru gugu turauga kwi andu maroka gwitu na makoya mawira ri na no wega ri tutiramorio tutingimurio kiria tungienda kama uri mwisho uhoro kiria kia maana muno ni ugi uria tukumunya hari mwarimu ucio woka ahe ciana citu rona ngone agacoka kwa ciana citu agacitika cina ki cina ugi uguo niguo arimu acio marathia gwika no aria handu ha kumayukia na mamahimbirie na mone tari na ario anyina ari ni kumaherithia maramaherithagia kama ndanoka anga kwira na mathiaga nduka wewe mundu wana ku North Eastern ukienderio mucere kilo mwe ciringi ringi igana rimwe aya uyu arenderio ciringi 200 nyumba mugikombora uyu akiriha 3,000 uyu wa kuma na guku gwitu ruguru arariha ciringi 10,000 uguo ni discrimination yakoragwo ina ku kamau na riria gwathire gugithuka ri andu aya makiambia kuragwo ri ni monire ni madungi ikara na ku tondu matho ni ugite maisha ma mundu nikio kindu kia mbere magiuka hahe kamiti ya TSC na kamiti ya TSC ri ikihota guthamia amwe particularly aria maumite Wajir no anyita uguo kamiti ya arutani kiria koretwo igika ni kugeria koretwo kurehe standard no na taru advertisement irekirwo cia mawira maya county iria heirwo arimu ingi piu ni county cia North Eastern no anyita tondu kamiti ya arutani irenda gucokia arutani aria maumire kuo ni undu wa kuragwo na kuherithio ni irenda gucokia no akora ona kwa advertise ringi na kwanirwo mawira ringi arimu aria still marathi kuoya mawira North Eastern no arimu akuma na guku no marikorana na thina no marikorana na thina ucio riu hau ningi tugakihoya thirikari nene ikigeria guthondeka ki ugitiri wa tondu tari guthomaga riboti ya NAT maraneanaga kuri Senate ati mwarimu wa mutumia na mukristiano arero kire hijab
mwarimu wa mutumia ndage punish kimwana kimwithiramu ona gekete niguo na ni urona riu ni discrimination tondu wa riri education yugirora Education Act ya 2012 yagirwo ni kurehe universal standard tondu na niguo kama ukona kwanagia mashira maingi muno gathie cukuru ugakoraga he murutwo urenda guikarona he murutwo urenda guikanona wiragwo abotigane na maundu mau twambe tuthome ona twarikia guthoma ri ni ukuhoyo freedom ya guthi kuhoya kuringana na witikio wa dini yaku no ndu force mundu ona gatiba ni iregete freedom of religion in the Bill of Rights chapter 4 ya constitution. Bill of Rights ni undu wagirirwo we witikirio worship uria ukwenda ugo ndungithi kwira mwarimu mutumia kire jihabu ani mo kristiano na riu maundu mo mathina maria arimu acio mageragira no ukona mena wirutiri munene muno toka ma weka ithabu wa uga mwarimu ucio arahe 25,000 bouma gukwathi wa jiri guthi guthukuma ciringi 25,000 na no njega tondu otane tuvuri ongithire gwika ni kuia no njega tondu ndukiri na ingi na ciana ciaku ndo no cikuona kamutuho na gutiri mundu uguka gukuhe ciringi 25,000 mwisho wa mweri wa ikara gwaku ni weka wega ni wathi guthomithia no handu ha aria makuyukie na makunyite ni gukuherithia marakuherithia na ithuĩ twĩ ciama ni twaugire tutigwitikira kama mundu okira agiwa ni ndigwitikira guthikaga arimu moragirwo no Eastern mundu aigua ni insecure ni acoke na guku na kamete ya rutani likite wega muno reke oke arute wira handu haria hagiriire mwarimu no ecagurire kuria kwenda gutumwo bwana Ndung'u tari mwarimu no uge nie de wa Kiambu na ndirathi kungi nie de wa Murang'a na kungi ndiguthi mwarimu na kihoto kiu nduri na kihoto kiu tondu riria urandika wira uyu wa bururi wa Kenya ri wandikagwo wi mwarimu wa bururi wa Kenya na uihoragia no kandika kirori ukauga no ndute wira handu hothe thiini wa Republic of Kenya kana bururi wa Kenya ugo nduri na kihoto gia kuga nie ngwenda kuruta wira ha no ungiona handu hari uraikara uturire waku wi ugwatini wina rutha rwa gucoka gwika miti ya wandikani ya TSU mere muturire wakwa wi ugwatini kana iria yitagwo na githungu insecurity I feel insecure na kamiti ya rutani ni kuya ikinya riu yaringithania na report yo twarite borithi na kuria kungi na maguthamia thengio kamiti igiraga guguthamia ri igiraga gukuigua ri mwarimu no resign uria kwenda kana nita kwa borithi kuria kana nginya usavu hidari kana ate ndungitiga wira ogu atari mwarimu andikwo ri mbere-ini kurari na police no kinya urute haria wandikirwo wira mahinda ma miaka 5 kairo thamitio na kamiti ya rutani no yage guthamia kuringana na ihoto kana na gitumi kiria waheana tondu gukiri angi mathiaga gakiuga ndrenda guthama nigetha nguhiririe handu ndrenda thamio guthomithagia ringi Kiambu thie ndwarwo Nairobi tondu ndrenda ringi gwika maundu makwa no na riu kiuti kihoto gitangituma kamiti ya rutani guthamia no ungiheana kihoto jene na tondu ihoto maita meri kia mbere ni insecurity tondu gutiri hindi muoyo ungigarurwo mundu oragwo ni oragwo wa keri ni kihoto ta kia murimu ringi hari ori ringi ni watu amwe kundu kwa heho wewe asthmatic uturaga hinganaga wana na kandu tacio kamau ni mathia makandikirwo report ni ndagitari na gatwarira kamiti ya rutani ya TSC ne gaikara thi ne karora kihoto ki undu uyu na report ile warehe ya thirikari na maguthamia ringi magutwara kundu kuruga uguo ti ati no muhaka wa apply kuheo transfer twarwo hari urende twarwo ni maundu maroragwo kana ona ringi ni gukora ungi ni ikarire handu ni akurire ona ndarahota na ringi ni atigithikanirio ni family yake ri no arore on age grounds na murimo na insecurity thengio Ndung'u wa Kenya tutana homuka ri reke ngoria giki no ambe okude tondu giki ni kirito ica ikuhi kuma Makueni Nairobi kuria Nyandarua na ituringeita ngiota kuririkana ciothe thaa ici mwarimu kwagania mwana arimu kunyita ciana arimu aya Ndung'u wa Kenya utongoragia arimu aya we munene wao matuite ciana ciairetu atumia ao kumanyita kia hinya hau atia kama unyambe njuge ni undu wi magigi na ni undu wi thoni na ni undu kinya utangi gweteka tondu twaringithania mwarimu uyu na mundu wehokerwo mwana innocent urakora mwana munini mwana ona ringi utangihota gutua itua riake independent no we ni wehokerwo mwana uyu handu ha utuike muriithi wa kumurithia na kumuhe ugi ageteithia watuika hiti iria yari ya mwana ucio kama uniona gitongoragia arimu na ni mandi mutongoria wa rutani ni undu wi ruo na ni undu wi magigi na ni undu itangienda kinya kuigua na ni kwenda gukwira haha Kamau tuhana ta ciama cia rutani na ni kwenda gutangathira muingi bururi wothe maigwe tutiri
twetikira na tutigetikira na tutikenda kuigua ati he mwarimu urakoma na ciana kana uranyarira ciana ithuĩ tutire twa support na no tuge na nĩngwenda kuga mwarimu uria ũkũnyitikana akomete na ciana cia cukuru kana akĩagania ciana cia cukuru kana ena gĩtĩ kĩrĩkũ kana hana atia kana nĩ mũraihu atia kana nĩ mũtungu atia nĩoerwo ikinya rĩa watho kũringana ũrĩa kĩhoto gĩtariĩ na ithuĩ ta kũhana ta ciama cia gũtetera arutani tutigũka gũtetera ndũrika tondũ ũyũ nĩ ndũrika nĩekwo kũringana ũrĩa watho ugĩte watho reke investigation ciĩkwo reke ũtuĩria no thuthuria wĩkwo Baranginyo kinya kũmenyekane tondũ ndũĩ kama wona ndĩ mũciari niĩ ũmũthĩ ndĩraria haha ndĩ mũciari ndĩna twana twa tũhĩ na ndĩna ciana cia ndĩna kana ga kairĩtu ndona ndahonokia ndũrika ĩno kĩmaramari gĩkĩ kĩarĩkia na mwana wa Kamau rũciũ gĩgoka he mwana wakwa o niĩ ndĩreka atĩa ndĩragĩtũnia ũguo kĩrĩa ndarĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmunywo thĩinĩ wa society eherio nĩ arĩa waiguire merirwo maingatwo thĩinĩ wa andũ tondũ na rĩu ti andũ nĩ nyamũ mathi magaikaranagia na nyamũ tondũ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magaikarania hamwe na andũ Kamau nĩ ũndũ wĩ magigi mũno na nĩ ũndũ mũru mũno ũgĩte trend no twende ningĩ reke ũthuthuria Baranginyo wĩkwo nĩgetha kũmenyekane tondũ nĩma ti othe ũru gũtiagaga kama ndakwĩrire haha ũngĩthondeka ikonia rĩgima rĩa waru gũtiriaga waru ĩmwe mbuthu gataga na rĩngĩ harĩa gatagati ũguo tutigũta waru ciothe atĩ tondũ werĩ ĩmwe mbuthu wĩ harĩa ĩrĩa mbuthu tũkũmĩruta tũmĩcine nĩgetha ona rũciũ rũngĩ ũrĩa ũkaigua atĩ no ehutĩrĩrie mwana akorwo akĩmenya atĩ kĩama kĩa arutani gĩtirĩ nake thirikari ndĩrĩ nake kamĩtĩ ya wandĩkani ndĩrĩ nake aciari matirĩ nake gũtirĩ mũndũ wĩ nawe kuua mũtharaba waku na wĩkwo ũrĩa watho ugĩte nĩ ũndũ wĩ magigi mũno na nĩ mũru na no nyende gũtangathĩra arutani akwa othe ndĩmere rekei twĩke maũndũ marĩa mangĩ no gwakinya nĩ ciana cia cukuru ndamũthaitha andũ akwa tiganai na ciana cia cukuru tondũ wona wahutia mwana wa cukuru nĩ ndũkanoke kũrĩ niĩ angĩkorwo wamenya biũ nĩ wĩkĩte ndũĩ njĩraga arutani akwa atĩrĩrĩ no tũhenie society no he andũ erĩ ũtangĩhenia ndũngĩhenia Ngai na ndũngĩhenia we mwene nĩ ũĩ nĩ ndekire ona nĩ gwathire ona ndũgoke kũrĩ niĩ tondũ thamiri yaku no ĩgũcuka ngũkwanĩka ona niĩ mũthenya thengio ndũng'wa Ngenya hau aria kĩmũthamaki mũtongoria wa arutani tũhũmũke tũgĩcokereria nĩ ngoro ciũria na maoni iria mũrandũmĩra gũkũ studio kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 ũrerorera Inooro rũcinĩ.